todo netwa gicokereria netwa Karone atiga bara riu mwaki ndukuhora reke tuthie na mbere na tugutigire haria mumbi ukugaga atiriri rugano ruru ruothe rwigie maundu ma waki wa bara maundu ma waki wa reri na maundu ma muthemba ucio mbitiki ino nene iroka tondu okorwo ni mugundo nake uyu gukuringana wa uroyo exactly na niguo ndirakwira atiriri hingo ciothe ona guku station ino yanyu na kuria kungi andu aria mari media-ini ri mwitikire ku elevate debate cianyu igatiga gukorwo eri us versus them mukamekira tu a level ati mundu agitariria watho ndukajira ne orengo warikuo angana thwathuri ni wao mumekire mutariria andu atiriri okorwo ni rerire okorwo ni barabara ne hitukiire kwa mamija ri hari watho ti uguthondekwo na thondekwo uri ho ona ri turaria nawe ati barabara yekirwo na hagie ni haikugia barabara kana reri value ya hau ekwo ne thirikari na ndukajoria thirikari no kioria kiu kina tha muno mundu roria thirikari no aria meho at that particular time thirikari eriho kana ne au mheshimiwa Uhuru kana ne Ole Kiapi kana ne au higweo barabara we rathimo thirikari eria eho niyo yoyaga value ya hau kiria mugunda item yo eragirwo ni kuhituka evaluation ecoke register hari account mabururi maria mangireke riu njuke kuria ni njui mbeca iria ciagereirwo ni gwikwo compensation ya line iyo yothe ciikagirwo an escrow account ndio kana guko no gwetagwo ni mukundeithia yekirwo ri mundu uria mwene mugunda ucio aririhagwo kuringana na value yake value ya thirikari no guko ni opposite kwambaga kurorwo no mwene mugunda no ra benefit riria andu aria technocrat mari thirikari-ini na no plan cia thirikari koragwo ire cia miaka mingi ni makoragwo moe hari kindu gigakwo iciuru nguhaya for an example niguo andu othe marathie makagura migunda kuu niguo riria nyamu ya thirikari igoka ri mathie ningi maheo compensation thina uri hau twetikire gukuria bururi witu irrespective kana ni gwakwa kana ni gwa my brother haha kana ni gwaku no uhoro wa gutua mwena us versus them nikyo twina thina uria twina haya ndenda tuige ndereti wake na faraja kadwetekera ndenda tuige kendoria kioria kimwe gya kuringa ugia atiriri riu tondu ni thirikari ya Jubilee ihanyukite mwako uyu wothe no barabara barathi makihinguraga ikigathitagwo tende ikirutagwo marekaga cia miaka ena tondu riu nditahingo mareranire bara makiingira mairanire maigirie meranire barabara 10,000 guti undu wekirwo riu habo icio nyiri no turona andu mahanyukite makiambiriria ku launch na icio imwe ta mama mubiara uga barabara ciambiririo mwena uria cirathi kwambiririo mwena uria ungi ari barabara ciho miru cia launchitwo mwena umwe tuithiaga ku launchirwo mwena uria ungi barabara njeru reke ngurekerio uria ngugaga uhoro ukonie watho wa mirihire ya migunda no ho hafara ni tuikarire muno ndenda tu muno niguo ndenda gutiriha tondu ndikureketie point ati riu bunge e mutaratara-ini wa guthondeka watho uguteithiriria thirikari uhoro-ini wa compulsory acquisition ndiko watho wa compulsory acquisition na niguo Kenya uria gwikagwo escrow account kuri no mbeca ineagwo National Lands Commission no National Lands Commission niyo waigua riu ina mathina mayo koguo mutaratara wa guthondeka maundu macio na watho already uriho thiini wa bunge uguthondeka align maundu macio nigetha nginya andu magatiga guthii goti-ini kugiria thirikari kwanjiriria project tondu ni yageria vara mugunda-ini wa wega muno ni wega turiki uhoro wa barabara na tugi atiriri one teke tumere tondu turona ta mariganirwo ndu maumire thirikari kahinda karaihu goka kilomita imwe ya barabara ya ramire na kuria gicagi-ini ri ni milioni 50 milioni 50 ni rai imagine gwaka kilomita igana rimwe ni mbeca cigana wakeri process ya gutuika ati ni ukwambiriria kuga ati barabara ino ni gwakwo design gutuika funding na ti undu ta uria mundu athondekaga kahua uria mundu athia gatukania mai na kahua na cukari wekira acha it is a process and we appreciate ati ona miakena hau tukinyete na gukorwo kuri barabara ciakitwo dinama ona ni mara appreciate ni wera wikite atia urutitwo ni ndina
ndire na ngajo na nini kanini ndina uma makeranira ri higwe makeranira barabara kiria 1000 kilometers ni mamenya gongo inde makiamenya gongo makeranira na bodo to kiure ne ko henya mahenda oyo ne campaign ya reka ndo ni arenda manile campaign ya reka no ni akena ni ajerire horo wa dem waragweta ajerire miake wajerire miake tatu no le une higwera bereria meri na to the election kweka gore na tivirikari eno ogerora ya mbere ya NAC ya 2002 na 2007 warora yo yari mbere ya Kanu hiko ciothe mwaka wa ithurano project cia mbagereria nyingi muno riu andu makerwo turamwikira na turathie tugikaga tondu ni mwaka wake wa ithurano ndagĩrĩria ndauga atĩrĩrĩ ona hingo ya Kanu mwaka wa ithurano hingo ciothe woka hingo ya NAC nani mundu gwitwo dio kana wari primary no korwa ataririkĩte hingo ciothe mwaka wa ithurano na rĩrĩa kwarĩ hingo ya Kanu gukoragwo na mbĩtĩkeo ya gwĩka atĩa no uhoro wa kuga atĩ turauga gũtirĩ wĩra mũrute hau nĩho marahĩtia tondũ ũguo tiguo tũroiga atĩrĩrĩ expectation iria maheanire manifesto-inĩ irĩ below ũguo nĩguo tũroiga na reke ndĩkie uhoro wa thitima reke uhoro wa mawario niĩ ngwenda kũwaria tondũ ũcio nĩ ũndũ nyonaga na ona ndanoiga kũndũ kũngĩ thitima rĩ especially na gũkũ gĩcagi-inĩ rĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno andũ matarakoretwo makoretwo na thitima nĩ wona niĩ heanaga na rũgano rwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Namanga mwaka wa mbere rĩ mĩeri wa tũgĩthiĩ Arusha rĩ wakinya harĩa hetagwo Isinya rĩ gũikũrũka nginya Namanga mũndũ acokaga gũkora thitima Namanga ũcio nĩ ũhoro wa ma ũmũthĩ nĩ waigua tiga kũndeithia reke ndĩkie ũrĩa niĩ ndĩroiga ũmũthĩ ũyũ kuma Namanga wathiĩ ũikũrũkĩte Bisil ũikũrũke tũtaũni tũu tuothe nginya Namanga ũmũthĩ nĩ nyumaga Arusha thaa ĩmwe na nuthu ya ũtukũ nĩ wona mũndũ ũgwĩtwo Francis ngoka na tũtaũni tũu tuothe ngoraga andũ makĩona TV nĩ kũrĩ M-Pesa nĩ wona tiga kũu rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩyo niĩ rĩrĩa ngereire kũu nĩ kwa maitũ rĩrĩa ngereire ĩno ya mũtitũ rĩ ya kuma flyover ya Naivasha ngakerere ya mũtitũ wa Thĩka rĩ harĩ barabara itagwo ya mũtitũ-inĩ rĩ tũtaũni tũrĩa tũrĩ gatagatĩ-inĩ kau Kanyoni ka Mwangi ũguo Gatũkũyũ kumĩra nginya gwitũ Thĩka rĩ tene tũtaũni tuothe tũu tũrakoragwo tũrĩ dark no ũmũthĩ ũyũ ndathiĩ na no thiĩ ũtukũ rĩ nĩ ũgũkora kwĩna thitima harĩ ũndũ ũrekwo problem nĩ rĩrĩ nĩ mũmitĩte expectation ĩrĩa mwekĩrire akorwo mũtimitĩte rĩ tũtikarĩte haha thĩ tũrũe nĩ ũndũ wa ũguo ĩraya andũ ũhoro wa maĩ muge nĩ tũgeretie nĩ tũrageria no tikuga nĩ mwakinyire mũtakinyĩte na njoki tondũ mũgũrũ no ya mami ekĩrirwo mbere yanyu tiga kũndarĩra yakwa mami ndekĩrĩte yakwa nĩ mwekĩrĩte no gĩcagia kakurĩti kĩrĩa ũingagĩrĩra nigetha ukinye kwanyu muciĩ rĩ na nĩ ngwenda ũthiĩre ho na mũnyũ nginya taũni kwĩna nginya street light rĩ irekĩrirwo last week hugo thirikari ya mwana nĩ wega tũrĩkie thirikari tũkĩingĩra rĩ nĩ andũ tu 15 harĩ igana rĩmwe marĩ na thitima rĩu harĩa tũrĩ nĩ andũ 49 harĩ igana rĩmwe mena thitima na tũrauga mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ tũgũkorwo twĩ na andũ 80 harĩ igana rĩmwe arĩa magũkorwo mena thitima gũtirĩ thukuru ona ĩmwe ya Kenya ya primary ĩtarĩ either thitima kana solar taũni ciothe nginya iria irathomerwo rungu rwa mĩtĩ gũtirĩ thukuru ona ĩmwe na no ega ũtũhe evidence gũtirĩ thukuru ona ĩmwe ĩrĩ Kenya ya primary tondũ ndereti ĩno nĩ ndereti njega mũno no rĩu ona tũkiugaga ka wĩra nĩ mũrute ka ti mũrute rĩ tũtikĩrekeire gĩthurano kĩngĩ na rĩu kĩrĩa nderorera ngona ta rĩu ũngĩrora TV nĩ ta rĩu iria cio mbica iria ndenda gũkuonia kahinda gatarĩ kũraihu rĩ nĩ cia mbĩtĩka nominations mbĩtĩka ta rĩu Mwangi wathekereire ya Icũng'wa mũthenya ũngĩ haha magĩtukũrana kũrĩa Mũrang'a na Kĩrĩnyaga rĩu inyuĩ mwatukũrana wega kũrĩa Busia Migori
kure ODM ndonire director wa nyora ari munyita mashati nominations ici ndukuna tacikurehe ngai hamwangi nomination ni kurehe na miena yothe na nikio gutire kiama gitarageria go send message ya kwira andu othe ati guti mundu renda violence ni wa githurano ni tuonete turia twari ya Veronica ni tuire disciplinary committee yao ni gwikara thi otho ndambire guti undu gwika no ndagikenire kuona ni yagikarire na ma ougo ugire tugukiona ka kuri uria gwika na ona disciplinary ya ODM disciplinary ya ODM ona yo ni tanite na ni tete andu acio mararehete violence na maraciririo rucio na tugeterera tuone uria magwikana ona mbere yo ni kuri andu angira fainire no mo gireke gori kiure kire ndona andu ingi muno makiuria taru toro ndona disciplinary committee ya wakili ule wetagwo Fred Atuk netete James Orengo Hassan Joho Okodho bado andu anene kiama-ini wina mahari undu megwikwo kana undu wa mbere ri mukorati andu ni maretwo na makorio ciurio uhoro wa kindu kirathia tondu gutire kuoneka uguo na gutiriaga na mbere uguo ona ingenda kuona Jubilee yo yenyewe ihotete gwita andu awanene atleast guatire ya ODM ri niretire andu ao tuonekane makumeta to ni turonire dukadene rari Bomas tuamionire ya Kiambu turonire ya Kirinyaga ya Muranga ndagure metwo dionete handu mathiete yes no gwatukaga ni metwo no guti handu ri uraigwa maikarite thi magacirithio ito ni twiro cio ni magacirithio koguo gutire kundu Kenya gutagukorwo na nditikano ya githurano mogo icio tikuga ati Kanado ni gukorwo na thina wa nomination ni uria ciama ikureact hari uhoro ucio na tuhote kuona ciama kana ni committed uhoro wa instill discipline hari andu thina wa nomination Mwangi ukeri uhoro wa instill discipline ri hihi we ni uhete utari wa kiwatho kuri atongoria kiama giaku nari maringe kiboko umwe aikioja au motigiti nigetha aria ngimekana ni matigakirehe ngaiha ithurano ici tukiriga ndungima mundu tigiti no getha wonanie no mwaka ukorwo atiriri we no umucirithie na woni atiriri na ma ucio no ora urarehete violence ta ona dinori orokaga muno ri riria no yo senator Ongoro ri kuratwikaga ati disciplinary committee ni ramuimaga ticket tonera ugaga atiriri ati ni arahuthira kiria na hau cira ni hori no ni gutunyara tunya gutikietona ni hau arare haga thina atiriri kimani tondu Mwangi ni mamuthekereire hindi iri ingi ndironio maikitie muthuri mwega ugwitwo Professor Anyang' Nyong'o rungu wa metha Professor Anyang' Nyong'o ni murata wakwa kahinda karaya tondu athomeire thukuru ya kiama kia ODM uhoro wa haro ti uhoro mugeni ona magituthekerera ni undu wa thitumurano nyinyire ari Bomas ri urikana ithuĩ ti nominations twathiaga gwĩka nĩ ũhoro wa gũthura elections board na ndaugire nĩ andũ magĩte ku understand at election board icio na itigwĩkithia ithurano county ĩrĩa ciathurĩrwo wakerĩ thĩna ũrĩa wĩ ODM ti thĩna mwerũ kĩama kĩa ODM nĩ nduka ĩhingũragwo o gĩthurano gĩa kinya matigiti makendio nĩ ũkuona kwĩ magavana 10 marendeirio matigiti na jumbe yake Elizabeth Ongoro Mwangi nati gutuhenia hate ni maundu ma indiscipline Elizabeth Ongoro arathia kuria tondu ni kuratwikaga TJ Kajwang ni araheo tigiti wa direct nomination na Elizabeth Ongoro no getekio kiaro arakarenda no ni ndiraugire Elizabeth Ongoro ni amenye ni thogoro ri hagwo ku riu amenye TJ arahete bia cigana ango ni harambe gwika acangirwo akirihe nyinga ingi ekeda be correct kindu kimwe ekeda be correct kindu kimwe horo wa nomination ndo ndare koreki batangere kadeki horo wa ukimodo obado tawathi gugu ni athie mudo kugo ndake ni abetere mundu gwetwo Nyong'o ri obado governors yo mararwaga na Nyong'o ku urikane aturaga acukagwo maugaga ate ne mall ya Jubilee koguo nioi na manama ati ndari hingo akona haki atangirwira haki yake no nie gwenda ndimwire undu umwe Mwangi wa mbere mwitikire gutwika kiama gya gutia watho obatio gutwanda ndaba wathire Kimani ni wokoragwo waha muno akinjira ndiramenya maundu mao kuria twi maitu ndondake ndikawo maundu ma odia muno kuria mbere mawagana kiria kira direct ticket ici ciraheanirwo ri
first irari nomination cia ODM tondu ODM ni yahingũrire neki advertising kiuga mundu renda kuruwira ite ici ni ma apply riria deadline yakinyire kwa hingwo ri guikorwo kuri ite andu matathire kuri andu matathire ku apply gutire thina wa ODM ri kuri mundu renda guthie kujitana na Kidero mahuranire tigiti ya ODM kuri mundu renda kujitanira na Nanok mahuranire tigiti ya Tukana thini wa ODM ni aretiga to menya guthie ku apply kire no riri ha no rika campaign koguo kura na magavana 8 matarari na murorama ndirenda kuingira hau nyambe ndeithie mundu gwitwo mheshimiwa ati ni atigage kwaria ndeto cia kiama gitu na authority no akorirwo muthenya ni wa Jubilee no tuko ni wa kiama gitu umweta watermelon no akorirwo gwe tondu ngikiaria na authority no tore kuheriria icungwa ngagora maitu mobi no tore kuheriria icungwa no kiama kiu kianyu kia bara nie ndakwira to ne njwira reke gutirie mu ndirenda kuga atigage kwaria na authority ya kiama ati oi no agikorirwo ari either muthenya no tukone wa kiama gitu na riu ri nie ne kitendaga kwaria uhoro wa kiama kia Jubilee tondu ndire wakio mibango yao nio moyo uria mabangite kionaga ndoiga ndiu tondu uria ngatheti ciugaga no ria andu moigaga na gukunja ukoragwo ri tofauti wetha gucokia handu hanini muno njuge atiriri violence ituraga kuo nie ndi munini ri tugithoma kieni na Rumoroga Osire Mathira constituency ya Mathira nie nyonaga mundu utinetio iniuru higo ya campaign ya Mathira between the late Giboine na mundu ngewetagwo either matua wa mai ko violence ni waigwa dare secondary. I'm talking about the 1970s. Uhoro cio ti mwega kana ni Mathira kana ni Homa Bay kana niko ti mwega violence ti njega tore rira tware kiama kia Liberal Democratic Party ni ndare ibito cio rahura gwa gaitio rungu Rainbow House iri na haha Lavington korwo no muririkana no ndiramenya ije mari cukuru haha matingeririkana ta kanini ari na yahurirwo ginya mwene nyumba akinjetha tondu nie ndandikitwo ni undu TV ne onanirie uria kuhuritwo na mahiga ndirenda gukwira nginya muthi uyu uria warutire wira ucio ndaheirwo certificate na nginya muthi udaumire politics ndakoragwo guo ndikwenda kumugweta ndire mundu ndiraka kana nyihie uria ndirenda kuga ni atiriri attempt iyo Mwangi aroiga ya gweta mundu kumuikaria thi kumwira atiriri ni muratucambia etekerai kiama giothe kana ni gitu kana ni kianyu mundu ahetia ri regai wherever you are akora ni Jubilee akora ni ODM akora ni NASA whatever mundu erwo ni twarega no ni toto ni us versus them urio kuragwerwo mwena uyu ri na haha niho mahetia mariri aragero mwena uyu ri ari ange metereire mamwiki atia uka na guku na riu aya mari andu mari bunge ri magereirwo ni guthondeka watho reke ndikie mwagereirwo ni guthondeka watho niguo muteithie bururi ati mundu waingetwo kiama ni violence mwena uyu ndakaheo kundu kungi aungihanyuka igotini atiriri nuona uria tuhuthagia riu kuu ni kuhuthia gwetha gitumi o gia kuga atiriri agwitengera igotini kata ngithi igotini riu nario igoti riu biuge kanini kega to ndikwa ndore ngoini uru toguo mobia na bitika ni kundu guothe na taru ona inyu andu Jubilee head muretete andu aria marehete bitika kuria Bomas na Kirinyaga na tutio ndu tuonete mekitwo gutire ona gutire fine mahuritwo ndigwiciria ni mathire ndikwenda kwaria on behalf of the disciplinary committee tondu niona ide aspirant na nijui kuri makinya maria marakorwo magikinywo na ndikwenda gupreempt maundu maria mareka marathi na mbere tondu nijui gwito na nginya president we mwenyewe ni augite very very clear angikorwo ureciria ugukorwo ri mwena wa bara umenye nduri wake make Jubilee iyo ni kuikaine ni uko kuri andu bara ni kuikaine naturally kuma tene bumao kuria kundu wetagwo ndukurikana na stadium riri ari mea andu maikaraga ni ukuririkana ndeto icio ndigukioria no nyende ngwire atiri Francis kaundu karia andu marekire a ODM ri
marako ni family our one sphere ati kindu gitagwo democracy ri kana dio mauga ni democracy ri hatikoragwo tondu ria wahe mundu kindu gitagwo direct nomination ile dio domwe marenda kuga ati they were unopposed no Ngai nake agatuteithia akaga kumaheretwa riu unopposed tondu marenda gakuga ni unopposed ati mundu ucio ti utite mundu wekate wa muhinga no mararwo marauga atiriri ni direct nomination ni kuga atiriri twakirora uguo twarora twauga atiriri icongwa niwe wagirire no takire na mundu todo mamenyire oro wa kondi monori todo kebala kadi oro wa nasa monori ni matwire nura oposaga nanok jira nura oposaga Joho jira nura oposaga Kidero negetha aregane no horo ucio uga very clearly ni kurari na mundu ravingaga mundu mwiko Kidero na Kidero Johora oposaga no arogamete goko ndagore Johora oposaga no nikyo tuga Johora oposaga no tondu mumenyire muno komisi usigethungu okone gethungu kirarehe thina ri mauge tumere na gikuyu tondu kuga direct nomination ti kuga ti undu mwena no post kiria marauga ni unopposed which actually it is not the case tondu ni ma opposite no ndo cio magetinde ko kado na magikioja Ogoro le Elizabeth Ogoro arehete oru ucio muinge view tondu certificate iranegero mundu wetwo TJ Kajwani na no marenda guthondeka ni direct nomination gutukage ati he was unopposed mutire kindu takiu ona ore kama bobi arugari kemani na kanini kegari ngenda maikara kana kodio tuko maikara kana na kodio tuko kodo bokate matu jubilire ona kejani cia mwitu ndo nikio giwe mwitu jubilire kuri andu mundu urugamite ari wiki na ginya ona ndutire turathi kumandirira ona ndutira mahe certificate makaheo kanini kegari katia akiheo kugo gwito ona gutire na preferred candidate ati marera gwatirere okoni tagi icungwa kana kanini kegake rwatirere we reke tukwehereria andu nigetha ugathie guteithia presidential candidate wetha kura iyo niyo rari reason ya ukuheana kindu gitagwo ki direct nomination ithuĩ tugĩte atirĩrĩ tũgweterera nginya kĩng'ang'a-inĩ arĩa makahĩtũka rĩ nĩo magathĩ kũnyitĩra ndona eroreri itũ makiũria kĩũria kĩu na nĩ aingĩ maroria atĩrĩ mwahe kandi mauga nĩ smart kandi mũgwĩka nomination digital kandi nĩ ciahana thedita iria andũ magũrire nacio kandi ta cianyua kagera wa mbere gacuria ke ngwĩre ũhoro wa kandi cia Jubilee na nĩ ũhoro warĩrĩirio ona rĩrĩa Veronica arĩ haha nĩ amũtarĩirie atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama gĩthikagĩrĩria na rĩrĩa gwatuĩkire kandi ciĩheo andũ members nĩgetha ikahũthĩrwo hingo ya nomination o ithuĩ ateti na aspirants nĩ ithuĩ twateng'erire mũndũ akĩgũra kandi nyingĩ ũkaiga ũhe andũ arĩa magagĩgũgũ support koguo rĩrĩa kĩama gĩacokire gĩgĩcokera marona kandi icio ingĩkahũthĩrwo mũthenya wa nomination nĩ ikahĩngĩca andũ na nikio ciracokire irarikorwo irerwo riu itigũtũmĩrwo nginya andũ arĩa magũrĩte marerwo mũndũ acoki athi ũgũthio na rĩthiti kĩama-inĩ wakorwo nĩ ũkwenda mbeca ciaku niĩ na kanini nĩtũraugire icio nĩtwatigĩra kĩama no mũndũ wothe ũngĩenda gũcokeria tondũ nĩ kũrĩ aspirants mangĩenda mũndũ gũcokerio mbeca ciake athiĩ nĩ gũcokerio mbeca ciake no kĩama gĩtugĩte ũguo officially kĩama nĩkiugĩte ũguo officially na rutirwo na memorandum na gĩtuĩka nĩ fake news yatuĩkire nĩ fake news niĩ ndirĩ member no nĩ njũĩ maũndũ ma mohoro reke ngwĩre ũguo rĩho tondu kandi cio itikũhũthĩrwo tondũ nĩ list ya members ĩkũhũthĩrwo na list ya IEBC no ngwendaga tũcokie ũhoro wa nomination na ũhoro wa watho no horo witũ gũtĩĩa watho tondu korwo twatĩĩa watho gacuri watho ũrĩa mwandĩke tũtingĩona mbara kĩrĩa kĩrehaga mbara nĩ rĩrĩa Elizabeth Ongoro amenya atĩ nĩ aragerio njĩra ya kando mũndũ athiĩ aheo tigiti direct watho ũtekũrũmĩrĩrwo tondu nĩ arona nĩma kũrĩ andũ mathitũrirwo we ndũkagerie kũrĩha Nairobi we ndũkagerie kũrĩha gũkũ we ndũkagerie kũrĩha kũrĩa na magĩtigĩra njokerie Elizabeth Ongoro ngatho tondu ndio aratũmire maũndũ mau mbuke rĩu moneke niĩ ndakwĩra he mũndũ arũgamĩte gũkũ ndagũrĩti no twenda kũrũgama gavana akĩrwo kĩa Nairobi tigana kĩo gĩkĩama-inĩ kĩa ODM na nĩ neighbor yakwa koguo nĩ ũndũ ndakwĩra njũĩ mũtige kũria menyagĩra kũ cia ODM nĩ njũĩ ningĩ ndĩ mũkenya na kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩhahamaga na gĩkahinyĩrĩria a Kenya koguo no nginya ngorwo ndĩ na concern ya maũndũ macio reke njũke ũhoro wa watho wa nomination watho wa nominations korwo twetĩkĩra kũrũmĩrĩra nĩ onire o kĩama kĩu gĩtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga tugathondeka watho wa election act
watho ndekirwo na njira ya kuiguithaniria ti uria mauga ati ni tyranny of numbers uyu watho wokire bunge Raila akira andu ake mutigacenjie ona koma watho-ini ucio waugite ati list ya aspirants acia maciothe no nginya eneanwo IEBC ikirwo thiini wa gatheti ya thirikari Kenya Gazette egazetwo mutaneka nomination ni uronire wiki ino turathie guthira Raila agikararia watho ucio akajia gukayakayania na IEBC ati kiama giakwa no tuguthie na mbere no njuge ni wega tondu IEBC ni rakinyithirie kuguru thi irauga no nginya marumirire wa kurumirira wa ndenda kwa mubikanya joke hemo agi kihede atwira maraga kurumirira watho hari undu umwe urangenia muno na erore nyi marona ni hakwa ni ndire ndirario horo wa Jubilee tondu ndiroiga ndioi no ungithikiriria muheshimiwa na muheshimiwa uyu ungi actually nitao ene ODM nitao maikaraga wabici ya Raila nitao makoragwo kwa na cia Jubilee koragwo ho ono horo wa kadi mubirenda kwira akena matino na Raila akiuga ne kurumirira wa ni ndenda kumwira atiriri wa undu wa mbere uria munene ni andu marutwo kana ni aheshimiwa aya ndeto cia kiama kiene tigana nacio tigana nake kwa marithie gukaranga nari what is your interest na Elizabeth Ongoro marakiuraga andu a Kenya marauragira particular interest Francis na Elizabeth niye ni mutumia joe na ni wakiama muno no riu ri aratuika bara yake iraruo ni aheshimiwa a Jubilee hau ni horona hena nduma ego komoho wa muru ucio tawake Francis wa muico reke ngwire watho ungihetokio na ni mahetokagia bunge na ne oe ni ndire wako no riria kurahetokio ni tekaga interest yo na ithuĩ kumenya kiria kirathie na mbere ugicoka woneke watho ucio wena thina gwetanwo gutuike tondu twaiguanĩire tũtigũcenjia no haria thina uri gutire mundu kwenda hagwetwo hau niho harehaga thina na niguo ndiraguthaitha maita maingi Tanzania tugaga tunakuomba mwetekere kuelevate debate ciothe etige gutuika them Deda riri mwangi deda tutiri hede tweno gweta kiugo kia mwisho ndera ndirihe na maundu meri maundu wa mbere ni horo wa kiria nomination list ndirari mucemanio ucio na twathi mucemanio ucio kindu turagia ABC ni gwathie tu meeting more than 2 weeks ago thini wa ABC na magitwarirwo list ya ODM na makirwa atiriri tukambiriria nomination mwende na makio timetable tudeumite a long time ago na makiuga ati ni makiririkanio ni magirwo gukorwo magazetete list ino rumaroka gutwira sore tutigazetete ndu twamuragia murauga mibango ria yothe tuthondekete tuthie ru tukuandu tondu mutina ruta wira wanyu na ngithie twalo wakigete ugo mwangi na ni matwarirwo insufficient time ya ukoro magazetete koguo ona kiria kirarehaga kiria thindari ni incompetence yao tondu matiakoretwo magazetete list icio kahinda karia na ni mamenyaga otene 2 weeks before ni mamenyaga ati kiama giki kirari guku na kiratuhe list yao na maratwira mathie nomination kuma muthenya uyu kwa kure mundu thini wa ABC wagirwo gukorwo agazetete list yo no ekejere hau ndire no ndu uyu ungi ibaundu baya unlike uria Kimani araugari kindu kimwe kia Jubilee ni kuhanyukirira maundu nimona mataramenya uria marauga onogetha mauge makenia andu tumuhoro wa bara kuga kuhanyukirira andu kumahenya ni kumakira kiria kilomita 10,000 ukimenyaga thiyo ndungihota noguo marahanyukiririe uhoro wa Jubilee yenyewe na kwambia kuga ehe kondo ukoro ino wa Jubilee umai ona tutikumwenda ndutaugite uguo atongoria othe a Jubilee na makira andu othe aikondo kuingira thini wa Jubilee mume riu niki turaiguire weekend hu story yo nicijitie ona munene wa party leaders othe a Jubilee nginya ndwale hende ndakwira kiria uyo ni okiria Jubilee riu uhoro ucio ndwacinjire numambire kuga ehe ona kuri icia matakuhura na ukai ona makiuga uguo ri kuri ninge itaragwetwo ta PNU ndiraigua handu iragwetwo koguo kuri na madio gacuria reke nyambe thondeke handu mwangi araria ndeto citari ciama
ati kwe list ODM ya heanete na kauge gazetwo akenya marari o television ine makiona Raila we mwene na we mwene kiama kiu eika na family yake na andu ao akiuga ithuĩ macio nĩ mahĩtia tũkoria kĩmanĩte guohana nĩ mahĩtia matikũrũmĩrĩra watho na matikũgweterera ndugu yake Manua Maheni kinya rĩrĩa mũthenya wa iyo mathire magĩcemania na IEBC moĩ nĩ mekũ-intimidate IEBC ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama farm ĩkĩmera ũyũ nĩ watho na nĩ watho mwahĩtũkirie MPs anyu marĩ ho we mwene Raila nĩ wasapotire watho ũyũ ndũkaririganĩrwo watho ũcio nĩ warĩ na statement ya ĩciagwo nĩ coalition leaders gũsupport watho ũcio ũkakũhĩtũkio wa kerĩ no watho ũcio ndĩrakwĩra wa IEBC yo noyo ĩratwĩraga o wiki ĩno kana wengĩ ĩrathirire Gacuri ũhoro wa Turning Center makauga atĩ ithuĩ nĩ tũgũthondeka Turning Center na tũtangathe gĩthurano nĩgetha magetangatha nĩo macindĩte makĩmenya matingĩ directio ya Turning Center rĩ ikĩrĩrĩria kĩu kĩa Turning Center nĩ ndĩrenda tũgakĩarĩrĩria kiumia tondũ ikĩrĩrĩria gĩa kũbanga kanini Gacuri na mũmbia matwara ODM rĩ kana kodi tondu na rutimenyaga kana ODM kandi kodi kana na tari maugiria atiriri ati commissioners aya ri ni maigatwo mwabei tukiamba commissioners mari kioguo ri makiambia kuga ginya matereba ri ma IBC ri maigatwo ndio matereba ri tereba rokira hana mudugu wa caja rokira wa muico maraugiria atiriri aya na ni maramenya watho ni hari ginya timeline ire kubatere gwiko nomination na ithu tukiuga tuwika nomination citu muthenya umwe na nicio mweri 21 na tukiheana thiko cia gwika aikone ha ukorwo na machira akorwo ati mundu ni agucokia cira riko nituheanite tugi atiriri andu aya ni agarari asante sana no gukararia marakararia watho na ni moe ni gukararia marakararia watho no guthiaga uguo France ni undu ariri to ni maramenya ni wega muno Kimani Mubi Mwangi na Icung'wa thengio muno ni undu wa guka thiini wa Kimani ni kanini Kimani Mwangi na Mubi otiga kadeno ya Kiambu ya giothe mena kaundu karo no aya no muhaka mari oguo tondu ni kura maretha na centro gutire mundu hitukaga tahurite Raila kura cio ekyo ndebetikagiria tondu oguo angithurwo directio ndegĩria koguo wa gwĩtĩkĩra gũikarania thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ nĩ ngatho mũno ona mũthenya wa kiumia tũcoke oro haha nĩ tũgakorwo tũgĩikia maitho tuone nominations cia ODM ikorwo ithiĩte atĩa tondũ nĩ cigũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ o tũkĩroraga maitho cia Jubilee tondũ nĩ mweri 21 ndĩmwendere kiumia kĩega na Ngai amũrathime tũcemanie thĩinĩ wa kiumia o haha kĩrĩrĩmbĩ-inĩ.